nĩngwenda gũthoma maandĩko nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo atuhete manyua ya mũtũrĩre. Mũthoni agĩkorwo nĩ ũkenda ũgatĩĩka mso, agĩkorwo nĩ ũkwenda gũtĩĩka either kũrĩa ũrutaga wĩra na kana kũrĩa wĩikaraga kana family-inĩ yanyu, no nyende ũkorwo wĩ mũndũ scarce. Nderwo atĩ nĩ ũraiguĩkana rĩu hau ũguo. Nĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ndũkanatue mũciĩ wa mũndũ wa mũhaka gĩtindo kana neighbor. Wahota kũmwĩkĩra kĩnyiria akũmene. Angĩkorwo nĩ kwenda kũheka gĩtĩo, tiga gũcoka gũkorwo wĩ available hĩndĩ ciothe. Agakwerwo atĩ Ngai nĩ ngoka, Ngai ningĩ rĩu ningĩ Ngai nĩ ngoka, ningĩ wĩ hau ona ndũgwĩtĩtwo. Rĩu gũgĩkamwo wĩ hau, cai ũkĩrugwo ũrĩ o hau na nĩ gũcerwo gũcerete, anga nĩ kũhĩtũka kũhĩtũkĩire hau. Gĩtheri gĩgakimwo ũrĩ o hau, ciana ikoima thukuru igagũkorwo hau. Rĩu rĩ nĩ ũkwendwo wambe mind your own business, kana tiguo? Na nĩ gũgũthomerwo maandĩko na moigaga, ona Biblia yugaga atĩ mind your own business. Maandĩko thĩinĩ wa Thimo 25:17 ĩroiga atĩa? Ndũkanatue mũciĩ wa mũndũ wa mũhaka gĩtindo. Mũndũ wa mũhaka nĩ kuuga neighbor. Kana rĩu mũndũ arata ũgatiga gũkorwo wĩ available mũno. Nĩkĩ? Wahota kũmwĩkĩra kĩnyiria akũmene. Mũrangano nĩ ũrehaga rĩu rũmena na kũhũthio. Ikaraga rĩmwe wĩ kũraihu. Nĩ kana wanyita ũhoro ũcio Mũthoni? Charo nĩ wanyita? Ũgatiga gũkoragwo wĩ available ningĩ mũno. Okorwo ningĩ nĩ kũrĩ ũhikanĩtie, ningĩ anga nĩ ũthire weekend, anga mwathiĩ mwarara. Mũthoni ndũrangarangagwo, hapana. Anga nĩ wĩ ũcio, anga nĩ mũranĩria, anga na kathini, anga ciaku, anga mwarora, anga na gũkũ, anga nĩ ũthire, anga kũmakora, Ngai. Wĩtindie. Anga nĩ ũthire, anga kũ, anga kĩ, ningĩ kwa neighbor nĩkuo tindire. Maandĩko moiga atĩ ndũkanatue mũciĩ wa mũndũ wa mũhaka gĩtindo, wahota kũmwĩkĩra kĩnyiria akũmene. Proverbs 25:17 wĩikaragie. Na maandĩko o mangĩ marĩa gũgũthomera twacoka moigaga mind your own business. Twĩ hamwe? Twarĩkia ũhoro ũcio. Atiguo mso? Hau nĩ wanyita ũhoro ũcio? Rĩu nĩ muona wĩhingagĩre gwaku nyũmba no ko ndũrĩ kũndũ ũgũthiaga, tiga gũtinda ũgĩtindanĩra na andũ. Hau nĩ hega. Rĩu twĩ na mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha Charo, coka mwena ũyũ nĩguo ũmũmũrĩke nĩguo tũthiĩ na mbere. Na oho ngũririkanie atĩ kĩmanjĩka kĩa mbeca ũgũkĩona thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141, account name Ndamwake, amount wĩkĩra igana rĩmwe. Ndenda woe thimũ yaku ũrore wĩkio ũguo, na andũ a bonus nĩo ndenda gũthoma oro rĩu nĩguo tũcoke tũthiĩ na mbere na wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Lydia Muthoni, ona wĩna mbeca ciaku ciringi 300, ciringi 70 icio nĩ bonus ciaku. Mũndũ ũgwĩtwo John Muriuki, ona wĩna ciringi ciaku 70,000. Mũndũ ũgwĩtwo Grace Wangui, ona wĩna ciringi ciaku 70,000. Eric Gitau ciringi 70,000 bonuses. Alright, eka atĩa? Yoe igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 654141. 654141. Icio nĩ bonus 350 we nĩwe cietereire. Hau nĩ hega. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa. Ũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega mũno. Na ndĩrenda wario ũtarĩ na guoya. Nĩguo rĩu tũtindĩkane, nĩguo rĩu tũrĩkie wĩra ũyũ na njĩra njega. Yes, wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mary Nduta Wambui. Mary Nduta Wambui. Kuma Molo. Kũrĩa Moro. Na ũretha? Magdalene Njoki Wambui. Magdalene Njoki Wambui. Njoki wanyu rĩ? Orire rĩ? Kana okay, twambe twambĩrĩrie harĩa. Mwaciarĩtwo mũraigana? Ana. Mwaciarĩtwo mũrĩ ana? Yes. Wa mbere? Nini wa mbere. Hena my brother gwĩtwo Garoya. Na Magdalene. Na last born gwĩtwo Lucy. Yes. Rĩu rĩ, Magdalene nĩ orire rĩ? Last year. Mweri wa 10. Ya hau tariki 13. Nĩ athomaga? Yes, nĩ athomagĩra kũrĩa mwena wa Molo. Turi kũndũ gwĩtwo Ngwatanĩro. Ngwatanĩro? Yes. St. Bredans.
high school. Yes. Ni wathomaga. Na are form K? Form 1. Form 1. Okay. Last year kwa gere form 2. Neure. Aciari aku? Aciari akwa, my mom ni apasire 2016. My dad 2018. Kwa muri ciana cia ngoria. No rathomithagia Njoki? Ni ithui mi na shosho. Neure. Njoki ri nike gwathire na mbere. Kana ni wiciragia nike gwathire na mbere? Ucio ni undu turigithagia as a family. Tondu Njoki ndigwiciria hari no undu muru wekikite. Tondu mario wega mucii. Matindite wega, makirara wega. Rucini akiroka gukira tene. Okirire mbere ya kira mundu. Ota mutugo shosho ageciria okira aharirie maundu ma mucii. Riria shosho igwire, riria gwakinyire shosho okire agiukira akimwaga. Gwakinya kindu ta thaa 2 uguo niguo amwetire ani uria ungiita mundu agikora Magi ndaretika, twamwitaga Magi ndaretika. Kimweterera gwikinya thaa 4 niguo shosho arigirwo Magi kayathire ku. Kingira nyumba niguo akorire ni abangire nguo ciake na thie. Koguo ucio ni gubanga abangite na ndakirikene gibandi tondu akiri mundu munini. Ana miaka igana last year? Ana miaka 16. 16? Yes. All right. Torani horo igi mundu ogwitwo Magi kana Magi no Magdalene Njoki wa Mbui uria worire last year. Na ni athomaga na ari form 1 tiguo na riu agiri form 2 na ni akunjire tukuo twake na agithie. Hihi Magdalene ri orire agithie nako na twina sister yake Mary Nduta wa Mbui uria wi haha na mbica yake. No nyende mbica yo agikorwo he undu kwa weka ati msone weka guo aiko mbica yo ni ukwariye kora iguru ndera mbica yo harurukio ya muiritu yugwitwo Magdalene Njoki wa Mbui niguo tukorwo tukinyitanira niguo twambiririe wira wake. All right. Mbica iyo niyo twetereire, no twetereire mbica yo no nyende uririkanie thiini wa cheza sita mundu gwitwo Chalo urahura *675 hash ugacoka riu ugacagura option 1 cheza sita ugacagura option 2. All right. Kamuri kanyambe ginye hau nyambe iyo niyo mbica ya mundu gwitwo Magdalene Njoki wa Mbui. Magdalene Njoki wa Mbui niyo. All right. Aikoni uratuona hari yori we no nyende ucoke mundu mucie Magdalene Njoki wa Mbui. Matua mangi mundu ekaga ndugakorwo we selfish mo no tondu ringi we urona maundu maku uguo niguo urona magiriire no he andu watigire makigirika. All right, thank you. Mundu gwitwo no wikura iguru no Steve, thank you. All right, Steve dada riu negere andu kimandiko giki kia cheza sita *675 hash riu ni ugucoka wikire namba ciaku cia munyaka 6 ucoke riu hari ha amount no wikire 20 gatagati ga 20 ginya ngiri ucoke wikire pin yaku maundu maku maikare makire chonjo *675 hash. Ucio niwe mundu gwitwo Magdalene Njoki wa Mbui. Aiko ni guthio wathire ringi gwetha wira kana ringi ukihika mau no maundu ma kawaida ti undu munene. Undu wa bata ni waririe na family yaku okorwo ni githomo wonire ndukuhotana nakio well and good gutire mundu guforce kana mukumuforce. Riu wecoka reke andu aya mamenye kuri uri no thie na mbere na muturire waku ona mangemenya kuri uri especially shushu wanyu ni ukugia na kirathimo koguo Njoki coka na mucii au ni hega. All right, mundu ugwitwo Steve Jada Steve. Aya Steve thank you ni tondu ni ugithiete ro wega. Aya gicokereria Steve ndenda we nawe guka ugubange na kimanjika kia mundu uraigwa horo wa bia riu nake ekwenda kuingira thiini wa king'otore onake eturire 350 ogwika atia oya paybill number 654141 account name K 654141 account name K
amount igana rimwe ndiroka gukwambura mbeca cash money Muru wetwa mwalimu Mushori Joseph Joroge Maina kana Joseph Art ekuria Ruiru Kibo asante sana Deure muru wetwa sister ya Joki Duta Yes. Ndera walerie Joki wanyu Riu maikaraga nau Maikaraga na shushu na shushu wanyu wewe ikaraga Moro Asha Karaga huko Nairobi Guku Nairobi kugo riu Joki maikaraga na shushu na inyuĩ mugakigeria gugibanga hana hare uruta wĩra ũrĩkũ Ruta wĩra mwena wa Moro no rĩu rutaga ũrĩmi Yes Riu warĩma ngoka kwendia gũkũ Nairobi Riu wendagia kĩna kĩoguo Irio cia mũgũnda waru minji karati Alright riu nĩkĩ gĩkũrĩte kũrĩa Moro thaa ici Nĩ waru ciĩkuo Riu waru ĩroima ire barĩ mwe Ithuĩ tũtiendagia na marebe tũtiendagia na ngũnia Yumate Ndiconfirmĩte tondũ nĩ hĩndĩ ciragetha No rĩu ĩroimaga atĩa hĩndĩ ĩyo ũrarĩ ho was long tondũ gĩtigĩrĩra yendagio like 35 3,500 no nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩragũrũkĩte biũ ĩrarĩ goro biũ Yes rĩu ĩna raithi ndĩgwĩte mũno no yeah Alright I wishing you all the best mwana wanyu ndĩrenda ũmwarĩrie Shushu nake rĩu ekaga atĩa Shushu no mũrĩmi Onake no mũrĩmi wĩna yo getha thoko nĩ ũkuagĩrwo nĩ marori Alright ndĩrenda warĩrie mwana wanyu mwĩre acoke na mũciĩ mũkĩomanĩrĩrie Shushu nĩ wa mwena wa mamu wanyu kana wa baba wanyu wa mama Aya mwarĩrie Magi na kuongelesha kama dadako mkubwa wako naomba tu mama rudi nyumbani tumekumi sana kama familia na kuomba mama urudi nyumbani cause vitu mingi zimehappen kama uyuko tunakuomba sana urudi nyumbani kama ni kitu ilikufanya utoke nyumbani yote ilikufanyikia yote imepita naomba kwa sasa hivi rudi nyumbani kila mtu amekumisa Alright mundu gwitwo Magi kana Margaret Joki Wambui no woire tukuo twaku koguo it was intentional ugifanga tukuo twaku ugigithie riu turenda wiki oguo reke andu amamenye kuri uri especially shushu wanyu na aya onokorwo ni uri thukuru utendaga riu guthoma ri orocio riu to nginya ugithome to gutie mundu uguforce katiguo mundu gwitwo Duta riu Duta wiki oguo ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra nĩ we ũrĩa ĩtiwe ũrĩa mbica ĩrĩa ithuĩ nĩ twanjia wĩra na gũtirĩ kĩndũ ũgwĩtio na ndururu koguo ndũkanahũrĩrwo thimũ nĩ conman makwĩre atĩ rĩu Man Nyari iganga mũtũmĩanga mbeca ciake free of charge ya mwana wanyu acoke sawa alright na ũgĩe na wĩtĩkio atĩ mwana wanyu nĩ egwĩka atĩa nĩ egũcoka mũthoni Neke mundu ugwitwo Duta oime uthie mwena uria Duta niguo aciangi nao magĩũke ngeithanirie gwĩ Shushu niguo Alright riu ucio ni mundu gwitwo Duta aretha Joki wao na Joki mundu gwitwo wa Duta wanyu ni aragwetha on behalf ya family yanyu coka na muciĩ kaingĩ koragwo rĩngĩ mũndũ charo mũndũ tocio rĩngĩ ndekwendaga gũthoma nĩ ũndũ wa itũmi ciake na tũtingĩgĩ force mũndũ mũno matũrĩre wa mũndũ aya rĩu mũthoni rĩ taigua ndeto ĩno mũthoni he ndeto ĩ haha na we kaũndũ karahanĩkĩte ngwĩciria nĩ wonete we wa mohoro wewe wa mohoro muthoni na nĩ njũĩ ũhoro nĩ ũmenyete muthuri wĩho ũraiyĩte mutumia wa pastor kũrĩa Kakamega agathie na agataima pastor nĩ amba gũthie na mũndũ akahithũkĩra mũciĩ rĩu agagĩtua matanja yake hiko okũgua pastor na pastor ũcio nĩ anyitirwo nĩ mathũgũta maingĩ mũno na kũrakĩgĩa na nĩ arahũrĩtwo muthoni onire mbica icio ucio ahũrĩtwo bana jaketa uthi
Rĩu mũndũ ũcio rĩ gwĩcia arũme acio erĩ maria rĩ maronire atiriri haha hena gabica mahũrĩtwo magaithanĩtie pastor aronire atiriri tondũ mutumia ũyũ anga nĩ akomwo nake nĩ mũndũ ũyũ rĩ mararia ta arũme maikarĩte gwĩcia keheri-inĩ mamwe na atiriri gũtigĩre mutumia ũyũ nĩ aramũtigĩire rĩu ererwo gentleman's agreement Kakamega pastor Hans wife to man she was cheating with aramũnengera na akiuga no mutumia tondũ ikara nake niego iga nĩ mahandũ ha mangĩroraganire no ngarire aramũheire mutumia amwĩra ikarage nake na rĩu ũhoro ũcio rĩu ndikana kanda ĩno nayo ĩragĩtua matanja yake hiko kwa pastor nayo ĩna mutumia pastor aronire atirĩ tũikare thĩ nĩ mutumia andũ ake nĩ ndakũrekereria na rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũkĩhana marageithania pastor akiuga nĩ egũthiĩ gwetha ũngĩ ũngiuga atĩ ũhoro-inĩ ũcio we charo aroiga atĩ no kũng'eana ngĩng'eana nayo thiĩ kamĩtĩ no ngari nake aroiga atĩ ũcio nake nĩ aneana na ihenya ndigana woni waku we nĩ ũrĩkũ nĩ amũrekeire nĩguo aroiga thikĩrĩria nĩ kũmũrekera nĩ ũndũ nĩ wakoiga atĩrĩrĩ thiĩ kũrĩa ũrakena tondũ no arĩthua matanja rĩngĩ na nĩ mũndũ mũgima ndũkĩmuoherera ta mbũri nĩ mbũri nĩ tũmĩohagĩrĩra ndĩgathiĩ kũrĩa mĩrĩyo kwene mũndũ mũgima ndũngĩmuoherera rĩu mũtungatĩri ũcio Ngai arokĩmuonekanĩra na ngwĩcia ndaigua na nĩ arakĩetha rĩu nĩ eharĩrĩirie gũgĩetha mũtumia ũngĩ rĩu anyway ndikiuĩ nĩ atĩa aya nĩ ũhoro ũcio ndakinyia mũndũ gwĩtwo Chano rĩu nĩ ndakĩreherwo mũgeni haha nĩ Nũngari wĩ mwega niko salama itabidi uende Taita nĩ ageithĩka wĩ mwega niko salama yes mtu anasema ni kwega muno wĩ mwega ni kwega muno kabisa karibu sana kwanza tuanzie na majina yako majina naitwa Luciana Tole yeah sawa tuko na Luciana Tole mũndũ gwĩtwo mso no munegere kile kalifoti kau tuko na Luciana Tole kutoka kule Taita Taveta Taita sehemu za Bundani mtu anasalimiana namna gani salamu za asubuhi kwavuka maana ama mwavuka maana alright sasa ukitaka kunisalimia mwambie habari yako Man Nyari sasa utanisalimia aje Man Nyari kwa ukamana na mimi nijibu aje nalali maana asante sana yeah. Majina umesema ni Tole Luciana Tole yeah alright Luciana Tole from Taita lakini unaishi wapi naishi Dandora kwa hivyo wewe umechanganyikana na hao Wakikuyu Wajaluo watu wote hapa sasa hii inaitwa Nairobi nani amepotea kuna kazini yangu mtoto wa shangazi walikuanga wamekuja kitambo tukiwa wadogo wapi Taita so by then ilikuwa like 1992 huyu anaitwa nani alikuwa anaitwa Wairimo so jina nyingine sijui alikuwa anaitwa Wairimo na mamake anaitwa Roslyn Wanjala Roslyn Wanjala hebu nikuulize nasikia na sasa unaona ni Wairimu na wewe ni Mtaita mamake ndo Mtaita mama ni sister babangu okay haya baba ndo Mkikuyu but hakuna mtu mwenye alijua mali anti yangu aliolekanga so walikuanga nyumbani hiyo 1992 kule Taita tukiwa wadogo so from there walipotea hivyo vile walirudingi Mombasa hakuna mtu mwenye alijua mali wako so anti yangu alikujanga like 1996 by then ilikuwa class 5 na shosho alikuwa amepass but tulikaanga sana kitambo ya alikuja kutukusalimiana na akapata mamake alikufa so akasema yeye haizi kaa sana bwanake alipata accident ya mgongo sasa bwanake huyu kazini yako anti yangu huyu anti yako sasa akasema bwanake aliumia mgongo so bwanake alikuwa anaitwa John Kehia
ati kutoka Nyeri. So hakuna mtu alikuwa anajua Nyeri side gani. So alikuwa anasema bwanake ufanya kwa railways Mombasa. So meaning alikuwa amefanya hizo miaka za 1990s. So from there mimi nikakuja nikampata 2009. Mimi ndo nilipatana na aunti yangu 2009 nikiwa mtu mkubwa. By then nilikuwa naenda kwa sister yangu. So sikuwa najua eti Kawangware lazima unaweza panda gari Kenko mama wapi. Nilikuwa mgeni nikajua kupanda gari ya Kawangware lazima niende railways. So nikifika railways hapo roundabout nikaspot mtu anafanana na shosho. So nikasema anaweza kuwa aunti yangu, anaweza kuwa anafanana na shosho. Amekuaje kwanza chokora? Ukamsalimia ama sasa kwanza nafikiria anaweza kuwa aunti yangu, kwa nini anakaa chokora? So nikachukua muda nikasonga, alikuwa ameketi kwa hiyo roundabout. Nikamsalimia, nikamwambia naweza kuwa nakufananisha, na kama imekufananisha kwa ubaya utanisamee, lakini nakufananisha na Jennifer Walegwa, ni mama yake sasa jina shosho ya kuzaa baba. Akasema, akapiga nduru, akasema huyo ni mama yake. So watu wa railways, kumbe alishingi railways like 15 years. Waliponiona nikiongea naye amepiga nduru, wakakuja wakaniuliza umeambia nini mama, wakanishika naye akasema pana, msimfanyie kitu, huyu ni mtoto wangu, mtoto wa ndugu yangu. Hapo railways mali wanapima luggages. Wakachukua backyard. Wakaanza kunihoji na mjua aje. Nikawaelezea huyu ni sister babangu, lakini alipotea tukiwa wadogo. But nimemjua akiwa mkubwa. Nikakaa nikimwambia twende nyumbani, alikataa na wakaniambia siwezi enda na mtu hivyo, inaweza kuwa kama nini human trafficking. Nikakaa hiyo wiki ya kwanza, wiki ya pili wakantuma kwa railway manager. Aniandikie barua nenda pale railway post ndo nipelekwe nyumbani na yeye. Nikaandikiwa barua, tukatravel. By then ilikuwa 2009 mwezi wa 5. Mkaelekea mpaka kule Taita. Ilikuwa 2009 mwezi wa 5. Tukaenda Taita. Watu wakamjua ni kweli ni yeye. Vile tulifika masaa za asubuhi, tukakaa hapo, mimi nikakaa ngawaacha na familia nikarudi. But the same year mwezi wa 7 akapass. Cause vile alikuwa nakaa huko Nairobi kitambo alikuwa asthmatic. So ile kukaa kwa baridi sana, kama alingiwa na baridi kakua kama pneumonia, tena ikakuwa kama TB. So before pass akatumana niende. Kaenda. Akanambia hivyo vile nilimpata. Nifanye bidii yoyote. Nipelekeo msichana wake anaitwa Wairimo. Ushago. Aone mali alikufa na kazikiwa. Hata kama ni mtu akona familia yake, aenda aone tu hapo na rudi kwake. Na ndio maana uko hapa. Hebu nikuulize. Alikuelezea mahali mtoto wake yuko? Alisema Odhaya side za Nyeri. Odhaya side za Nyeri. Na baba ya huyu mtoto anaitwa John Kehia. Na alikuwa anafanya kazi railways. Yeah. Alright. Sasa wewe tulia tu hapa, sasa nikoroge Kikuyu hapa. Niongee na watu wa kule Odhaya. Sawa. Umesema ni Nyeri, Odhaya. Alright. Ado Odhaya murega kwa ya Nyeri. So no nyende onaga clip ka wiki ate. Niguo tumenye ni atia. Ado Odhaya ni nyuendera kwariria na twina mundu ugwitwo Luciana Tole kutoka kule Taita Taveta. Ni hare mwanake wanyu wahikitie muiretu waetagwo Roslyn Wanjala. Sister babangu alikuwa anaitwa Roslyn Wanjala. Sasa mwenye Wairimu. Mama ya Wairimu. Aya. Roslyn Wanjala na agishoka agiciara kana getagwo Wairimu. Wairimu leo kazi ni yaku ogwetwo Luciana Tole yuko hapa anakutafuta. Na Wairimu alikuwa na sister anaitwa Esther. Sijui kama naweza mkumbuka juu walikuwa wadogo. Esther nani? Alikuwa anaitwa Esther Nose, lakini sasa Esther ndo lijulikana sana. Nose. Yeah. Na wale na sister yetagwo, kwa hivyo wote walienda. Esther ako Taita. Sasa it's okay. Wairimu ndo alikuwa mkubwa.
mdogo, Esther ndo mkubwa. All right. Wairimu no wale na sister yaku etagwo Esther. Na riu haha riu twina your cousin. Agikorwo ni muranjigua muire tu wetagwo wa kuria Nyeri uthaya wetagwo Wairimu, wavanyu wetagwo John Kehia. Mamu wanyu wetagwo Roslyn Wanjala na moimete kuria Taita Taveta. Naliishi Mombasa kitambo. Na mwaikaraga mabatha tene ni inyue turaniria. Ni inyue turetha. Ndirenda gikorwo he mundu kuigua ndomereri yo aigire thiini wa Facebook Man Nyari original fan page. Ni hari namba hau no nyandikire message. Wairimu baba wanyu etagwo John Kehia na baba wanyu rutaga wira railways. Mamu wanyu etagwo Roslyn Wanjala na Mike mwaikaraga Mombasa. Ni wani na sister etagwo Esther. Wairimu we ni we turetha. Kurerikana moimete Nyeri kuya mwena wa uthaya. Jaririai. Agiko waigwa report ino ariria ucio ngi no nyende o share message ino kana ndomereri ino kana post ino message kundu kuingie na Ngai ni agukurathima. All right, thank you. Na ndrenda tu gutuma thiini wa paybill number niguo njuke heana ingotore cianyu. Thiini wa paybill number ni 654141 account name Ndamwakei. Paybill number ni 654141 account name Ndamwakei, amount wekira igana. Ndiroka kwambiria kuheana ingotore ciringi 350. Na riu kindu gwitwo M-Pesa thiko ici ni raigira ginya 300 almost 500,000. Are you aware of that mozo gwitwo channel? Yes. Riu kogwo ici riu we urathikiriria riu we ciringi 350 ugwikirirwo ciothe hamwe we wikare we mundu we very. Na riu no riu tukugayaniria in bits. Ciambe ciuke 150 icoke ciuke 200 niguo riu wambe wigue wega. All right. Riu ri wendenda we wifange ciringi 250. Haya, paybill number is 654141. 654141. Haya. Luciana. Yeah. Nataka umuongelesha huyu Wairimu, umwambie wewe ni kazini yake na mama yake ambaye anaitwa Roslyn Wanjala alikuachia hii kazi jukumu uweze kumtafuta. Naweza omba Wairimu mali yako. Mwambie Wairimu mahali upo. Kwa maana nasikia yeye ni mkuu anasikia hii maneno. Ongea naye. Sawa, Wairimu mali uko. Kwa majina mimi Luciana kutoka Taita Taveta, sehemu za Bundani. Mimi ni kazini yako. Ulikuja kwetu ukiwa mdogo, wewe ni mtoto wa sister babangu. Na mamako alikuwa anaitwa Roslyn Wanjala. Na nimekuwa nikikutafuta kwa roho, lakini sasa nimefika mahali unaweza patikana kwa haraka. Naomba mali huko uje uko na familia mahali na bado tunakuhitaji, na kama itawezekana nikupate. All right. Tunaongea kuhusu msichana anaitwa Wairimu. Wairimu wake kwa nini rato iguana na wale na sister yako yetagwo Esther. Leo Wairimu ni kwenda umenya ndo wanyinea. Alikuwa ni rajibwa. Asante sana. Sasa picha yake ndio ile akiwa mdogo, si ndio? Hiyo ndio picha ya Wairimu. Mwenye connect ni babake. Na alikuwa amevalishwa mpaka vipi? Hiyo ni kofia, lakini wewe mwenye connect ni baba yake. Ni kofia. Okay. Wairimu agiko ni ratwo na turari uhoro wigi muiritu waciaritwo ni Roslyn Wanjala na muthuri wetagwo John Kehia. John Kehia rutaga railways na mwehead moikaraga Mombasa niwe turetha. Aya sasa hii habari ulisikia kutoka wapi ama kuhusu hii maneno ya Kameme hii program? Kitambo nilikuwa nafuatilia lakini sisikiangi Kikuyu. So nani alikuintroduce kwa hii program? Nilikuwa naona tu kwa TV then ndio nifike hapa nilikuwa nimetuma ujumbe kwa Man Nyari kwa FB Messenger. Kwa hivyo kuna mtu alikuintroduce kwa hii program? Nilikuwa naambianga kama ni mtu anatoka Man Nyari namuuliza unajua mali unaweza sikia jina John Kehia mtu alikushafanya kwa railways, anasema wakakueleza wakwambia sasa wewe fanya hivi enda kwa Kameme. Good, sasa you are in the right place. Sasa wewe utulie. Hii kazi tunafanya bila kulipisha hata ndururu. Okay. Giving back to the society.
kameme kayo kama mwingi. Hii sasa ni redio ya wananchi. Okay. Nimeshukuru. Na usalimie watu kutoka kule Taita Taveta. Tawasalimia. Mnauzanga broti maguta huko? Sijui kama zinauzikangi sana huko. Sasa ubarikiwe sana. Na mimi pia nimeshukuru. Haya. Asante. Alright, ucio ni mwari wa ithe witu ugwitwo Luciana Tole kuma kuria Taita Taveta aretha kazi ni yake wetwa Wairimu atigiria heo wira ni nyina wa kairitu agakimwira atiriri ukanjariria mwana ucio na riu Wairimu ni urethwo na sister yaku ari okuo twi hamwe. Alright, tuthiĩte oro wega na ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra *675# ugacagura option 1 Cheza Sita, option 2 cheza na Man Nyari, ucoke wikire namba ciaku cia munyaka gatagati kemwe nginya 6 cithomboca ni ukwenda amount kira 20 nginya 1000, ucoke wikire pin yaku maundu maku moke wega. Wathaka makiria ma maita matatu umenye ni ndoka ukuhe 5000 hura *675#. Uguo niguo gugikaire. Aya, riu ri mundu gwitwo Elena Gashomo ni ndakuona we uroiga we veri na we chonjo umuthe ndunoka wira kana mutiukaga wira Saturday. Alright, riu na ithu ni tukaga na mbura ni yurite wega na andu ni twagithire gukihanda ni twakiheirwo thiguku ya kuhanda miti. Charo ni wahandire atiasa niki wari wira muthoni we ni wahandire miti wari wira ni kuri andu ni mahandire miti na ni njui after kidu miaka igana na tuko tukiona kiria maciaro na ni kuri arge na handu haguthie riu kuhanda miti na mathire o racia thi na mo maciaro na mo no marikioneka getigo chana. Alright, riu ri jetereire mugeni ucio ungi niguo agioke na muthuri ugwitwo Frederick Mwenda ndona we chonjo na we on. Asanti sana ugeithĩria andũ othe akuria design. Riu ri na kindu kira mugwika ngwerire uririkane ati muthenya wa mweri 10 mweri wa December launch ya Man Nyari Foundation ni gakorwo tukime launch kuria Ruiru stadium na tugakorwo twikuo na rwimbo rutari rwa mihehu rwakorwo rwimbo runene muno na tugakorwo na aini othe kigoco na amataro na athako athaki mithako ya ngerekano ona magakorwo kuo amemerekia radio na TV na magakorwo mari okuo atungatiri kanitha itiganite ni magakorwo mekuo. Koguo umaki date yaku mweri 10 mweri wa December riu we ugoka niguo tugoce hamwe na tugicogagia kana gaka gaitu gegwitwo Nungari na nyina wa Nungari mundu gwitwo wa Ndungu na ndukanariganirwo ni guka nwe maundu ni maingi ugagiuka na uririkanie mzee Ndungu ati ni ugagiuka kuria Ruiru stadium ni gakorwo ndikuo thutha wa kurikia Njanjo muthenya wa Saturday riu Sunday tugathie kuria kuruguria foundation ya Man Nyari. Riu turenda guka mwena uyu ungi no mbere yo nyini gwamba kwamba kuhurira mundu mwethi mutwamba tuigue maundu make uria maikaire ni undu wa ciringi 350 twambe tuigue akiri chonjo. Alright. Aya, sawa. Cecilia Wagashi tukimenyekana chonjo. Cecilia Wagashi akiwa nataka utulie tu hapo na kuja kwako. Hello. Cecilia we mwega? Ni kwega. Riu ri. Weku. Mwena wa Kiambu. Ha. Guku Githunguri. Riu ri. Niĩ ndĩrakũhũrĩra thimũ njĩtagwo wa ndagĩtarĩ Man Nyari. Wa Kameme.
Na ndakuhurira i. Ngugeithie. No wageithika? Ndagaithika. Wa keri. Nguri urutaga wira uriku? Ndutaga wira wa go supply indo cia beauty. Ndina wholesale indo cia beauty, mawigi, maguta ma kwihaka, njuĩrĩ. Oguo. Nginya foundation ino ihakagwo ni aya? Nginya foundation, nginya nails cia gwĩkĩra ndwara. Ni sawa. Kiuria kingi. He handu gwikirite mbeca ciaku igana. Guku pimbiria 65 41 41. Riu ri. Mbeca ukwendaga cia gwika atia? Ngoragwo na dream ya kuhingura salon nene nginya na spa. Nigetha andu moka kugura indo cia urembo magagithondekerwo nginya hau. Haya, riu ri niho imana bonus ya 70. Na ni hari ici cia 350. We ugwiciria ndenda ukuhe mbia iriku? Icio 350. Ni wihariirie? Ndihariirie muno. Kana ngune 70 tu? Aca. Ona icio ti njoru no nyendi icio nyingi. Koguo we ukwenda iriku? Icio 350. Aya, niguo ndugamake muno tukwamba guikia 150. Thaisi turaria nawe ni iraingira 150. 150. Ecoka riu ningi gambe poa ningi ciringi 200. Ni tondu cikuiganira ciothe thimu-ini we uikare wina mbia. Riu ri we ta witurire. Thengio muno, Ngai akurathime. Ni uri waria ringi mbia? Aca njire ndaria. Na ugaga atia? No kugeria ngeragia munyaka wakwa. Haya, congratulations. Thank you so much. Mwaka waku wakihinga wega. Thengio Ngai. Riu ucio reke agocage Ngai mwena ucio. We nawe ndenda wibange oro riu thiini wa paybill number 654141. 654141. Account name demo wake tuthie mwena uria. Jambo. Njema. We mwega? Ndi mwega. Uhoro waku we witagwo atia? Njitagwo Frida Muthoni. Frida Muthoni. Kuma ku? Kuma njikaraga Githurai. Githurai. No ciarirwo kana kwanyu ni ku gicagi? Ithanga. Kaguku. Okay. Riu ri Githurai wikara 45 kana 44? 45. 45 ri niki watheka? Ni undu wa uria moigaga oro wa Githurai. No andu a Githurai maiko meroho juu. Githe tiguo? Na ngumiria ngwire atiriri. Mundu wothe wanakorwo na igweta handu kana mundu wikindu handu Nairobi. Aingi ni mamba kugerera Githurai. Koguo you are a candidate ya gutuika riu millionaire na gutonga na kugia maundu manene. Koguo andu a Githurai 45 mumenye oguo. Mumenye ucio tiguo muico no Ngai ni akumutwara handu hangi. Amen. Githe tiguo? Na ni ndaikarire Githurai na hindi ogutiakiri na andu aingi ndaikara haria muthigiti-ini. Kindu kwari kiingi muno ni ngeta. Twakihura gugetoro uguo hau wonaga roundabout nene hari roundabout no hatia maundu gabara kari kanini hau wonaga nyumba icio cia hau mabengi hari gathaka hau hari o gathaka oro uguo gathaka no ni hari kamukawa hau kianda ha mundu wetagwo gaiti na forte wao mundu wetagwo forte ngikana irio iria ciari cia goro muno ciuma kindu 25. Riu ri karibu sana. Muthoni uretha ni ciana ciakwa ti exactly ti kura ciurite cioirwo ni baba wao agicitwara kwao mucii. Ndageria gucikinyira mamu wao agithie nginya kuo. Mamu wao akinjariria uru tondu ona twahitanirie nake wira-ini. Ni muthigari ikaraga arutaga wira Kandara. Akinyingata agitigwo na ciana. Riu oire ciana agitwara kwao gicagi.
ngĩamba ngiuma tondũ ndauma ndavurugwo na kĩ ngĩthi ngĩamba ngĩhorera ngĩciria thi ndore ciana kwao. Mamu wao akĩnjũria ndoka kũrora ciana kũu nĩkuo ndacitigĩte. Akĩona handũ ha gũtinda tũkĩaranĩria ũru niĩ no kuma ndaumire. Nĩ tũrarĩ na kesi hana teyo ya mũtumia wĩho na mũthuri wĩho ũtonaga. Nĩ ũronire kĩndũ kesi teyo? Rĩu gĩcia nĩwe ĩratũmire rĩu gũcoce mĩciĩ ona we ũrorende twena ũrore kana nĩ kwagĩrĩra. Rĩu rĩ we nĩwe watigire ciana? No ona nĩ kũhũrwo ndahũrĩtwo. Akĩhinganĩria na nja akĩhinga mũrango. Na no nĩ mũthigari atindaga akĩnditherete na nĩ hĩndĩ ĩrĩa cases cia borithi kũũragana cirarĩ nyingĩ. Ũroiga umagare kwarĩ rĩ? Last year. Okay. Rĩu rĩ ciana nĩ igĩrĩ kana ithatũ? Igĩrĩ. Kamwe getagwo Joseph Ndafa. Na ũcio ũngĩ? Patrick Mũgũro. Rĩu rĩ kesi ĩno yanyu ĩthiaga atĩ rĩu teno tondũ ciana nĩ tũĩ kũrĩa ikĩrĩ. Na no wega nĩguo tũkwendaga tũ enlighten andũ through you na andũ arĩa angĩ. Kesi ĩno rĩu ĩkaga atĩrĩrĩ mũthia wa ciana. Nĩ thiĩte. Horera. Wabici ya ciana na wabici ya ciana rĩ gũikarwo rĩu thĩ. Wathiĩte wabici ĩrĩkũ? Thiĩte ya Kabati na ngathi ya kũu Kandara kũu arutaga wĩra. Ndiũĩ kana nĩ gũkorwo makoragwo me intimidated kana nĩ kĩ tondũ nĩ mũthigari magateanĩrio ũguo. Njarĩtie nginya na cibũ agakwĩra mũndũ agakũ advice ndũreke ciana cikare na ithe itithe. Rĩu ũkarigwo mũndũ akwĩra ũguo akwĩra atĩa. We wendaga atĩa? Anengere ciana ciakwa tondũ ona nĩ ahikanirie na ngame na ciana ingĩ. Rĩu rĩ he kaũndũ ngwenda ũthikĩrĩrie. Nona we nake you have equal rights. Tondũ no na ciana mwĩna equal rights. Koguo rĩu no mũikare thĩ gwĩciria hau no harehaga thĩna tondũ we ũrenda ũthiĩ na ciana biũ. Watho ugĩte atĩrĩrĩ o mũndũ ena right ya kuona kĩ ya kuona mwana. Ti atĩ kana nĩ ahikanirie kana ndahikanirie tondũ nawe no ũrĩcoka nawe wĩke atĩa ũhike tondũ nawe ũkĩrĩo mũndũ mũnini. Koguo ndĩra mũgwĩka nĩ mũikare thĩ. Ti atĩ nĩ ciana ũgũthiĩ nacio kana ũramũtunya mũbangane mũmenye rĩu ndĩrenda gũgũcenjia meciria tondũ ũguo nĩguo ũrigaga ũthiĩ nacio. Nĩtũgeretie mũikare thikĩrĩria mũikare thĩ mũbangane ndeto ĩyo. Wĩna mĩaka igana? 28. Mũikare thĩ nĩ ũranyita rĩu ndeto ĩgũkorwo ĩrĩrĩ mũbangane ũrĩa ciana cigwĩka atĩa cigũikara. Na in fact wathoroiga atĩrĩrĩ inyuerĩ mwĩna jukumu ciganaine cia kũnyitĩrĩra mabataro ma ciana icio. Koguo nawe nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nawe nĩ gũikagia kĩndũ ũrĩa wĩ nacio mũkagayana responsibilities half. Twĩ hamwe. Koguo ndĩra tũgwĩka rĩ ũgũcoka mwena ũyũ ũngĩ hena ngari nĩ agũkwĩra ũrĩa tũbangĩte ũhoro wĩgiĩ kesi ya mũthemba ũcio. Tondũ ũcio rĩu ti ciana ikiũrĩte na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩũka atĩ tuge atĩ ciana irehwo ũnengerwo aca. Watho no nginya ũmenye. Koguo mũgũikara mũgũthiĩ na ngari na egũkwĩra ũrĩa mũgwĩka tondũ watho ugĩte ciana o mũciari ena right equal. Etiguo? No cikaraga Kandara kũ? Si kwao gĩcagi kwao nĩ Mũkũrũ-inĩ. Aya rĩu rĩ na MC na mĩaka igana ũrĩa mũkũrũ? Mwana ena 11 thaa ici kau kangĩ 3. Okay. Sawa. Rĩu rĩ umana na ngari nĩguo mũmenyane atĩa. Na wĩyũmie oro kĩndũ kĩa mbere nĩ ũrute wĩra nakĩo tondũ ciana icio nĩ igũkĩenda gũgĩthoma na gũkĩrĩa. Nĩtiguo? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ Gĩthũrai? Ndĩ kambuni-inĩ thiaga Juja. Yake? Ya gũthondeka irio. Ũkaruta wĩra nakĩo biũ. Aya no ngari kiuma na mwarĩ wa ithe witũ. Thank you. All right. Na ũngeithĩrie andũ a Gĩthũrai. Atĩrĩrĩ mũthuri ũcio ndwĩkĩre andũ arĩa mena homes matũteithie. Yatĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ mũthuri waigĩte nĩ ekũmũiyĩra gwathia. Mwĩti ũrĩa mwĩti wacogorie. Tondũ ndakĩmũgĩa. Haya mwĩti no
TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha riu no ihotanire kuma 10,000 ginyagia 300,000 dakika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie ginya ngiri imwe tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 ginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. Koguo ningi matigana mwana na cucu wao. Moiru ni kuga mutumia wa brother ya muthuri. Koguo ngi matigana mwana na cucu wao na muiritu wake na kana kairitu wake riu ni ngithi. No ngicoka ithaa ria 5 ndakorire magetha mwana. Tondu me hau mugunda witu i handu hakuhi na karinji. Riu mai na kamuki akarinji. Riu twana matigitwo me hau mucii cucu wao akira kairitu ka mai na kutengera urore ciana haria nja itigathi mai-ini. Ndaika ya guthii kurora ciana mai-ini akorire ucio mwendeho akorire kairitu kau kangi. Riu ni ambirie kwambiria gwetha mwana. Mambia guthiuka kuma kiaga mwana. Riu ni githaa kia ndakinyire ndakorire mathite gwetha mwana na kubarabara na twambirie nginya kumwetha tutiamuonire. Tugithii tukihura riboti no uti undu ungi twakionire kuma hindi iyo na nikio twakioire ikinya ria gukana guku kari ka mwaka umwe na mieri 3 na nigathiaga akoretwo ambiriria guthii na mwiciragia atia ni gwicira wakwa ndicige no ko hi ni mundu wake mukuire toti mwana ungi ahotitie guthii ero ni athire tondu riu ri kana ka mwaka umwe na mieri 3 na hindi kamenya guthii ri gatingigithii ningi gakiage githemba kiu ndahotaga guthii muno no utangatanga hanini makinya meri 3 akagwa uguo kuiga guthii ni hari mundu mwana korwo muhingiricanite nake kana aca ona baba oiga eho baba mwana eho oigaga atia riu guti undu ekuga tondu riu gutakiri no ndungira no gweterera airimu ni uririkanaga mwana wanyu ni muririkanaga hindi waiganaga atia we ndari na thari wari na thari we ni we acokete kana
Asa arĩ wa gatatũ. Arĩ wa gatatũ. Rĩu rĩ. Poleni sana. Ndeta wiki ũguo nyina wa Ngari. Wareria Ngari. Na mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo rĩngĩ heha kũrĩa rĩ. Na mũndũ wothe ũngĩkorwo oire mwana ũcio. Kecokie mwana ũcio. Ĩno nĩ mĩaka mĩingĩ. Mĩaka mĩingĩ tondũ mwana kĩrĩa maciaranĩirwo nĩ mũndũ mũgima. Wĩ hau neighbor. Ena mĩaka ĩtaigana ũguo. Kuma ngiri ũragĩte 20 na kĩndũ. Atũraria ũhoro wa mĩaka rĩu arore 22. So nĩ mũndũ mũgima. Nĩ mũndũ mũgima. Na nĩ ruo rũnene mwana ti gũthika mwathika. Tondũ twakĩmwethire nginya rũĩ kũndũ guothe akĩaga. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Nĩ ũndũ mũritũ. No gakĩrigwo atĩrĩrĩ rũĩ agĩthire atĩa kana karateng'a. Ndĩ nĩ gwaciragia hihi no agĩkuo hihi nĩ mũndũ athiĩ agaikio na kũu rũĩ. Okay. Ndũkĩarie na mũrũguo. Na coke rĩu ningĩ mũndũ ũrĩa agĩkorwo rĩngĩ no ya mwana rĩ. Mũraithio mwĩre atĩrĩrĩ. Rĩu agũcokeria. Yare kwa mũndũ ũyũ horo mwana kũrĩa rĩ. Kawatukanĩrwo. Hasa ndio tukanĩrwo. Aya. Rĩu niĩ Ngari kũrĩa gothe ũngĩkorwo rĩ. Niĩ ngũgũ nĩ ndagũthaitha ũnjokerere. Nĩ tondũ ndiakũmenete. Ndakwendete. Na rĩu kũrĩa rĩu Ngai agakũhe gĩthagathaga ũririkane kumĩra ũkĩwethe ciari aku na wanjokera no gacokeria Ngai wakwa ngatho nake ũngĩkorwo akuire Ngari na njĩra yothe amũkuire nayo nĩ ndirĩ na ũru nake nĩ ndĩmũkĩrekeirie thĩinĩ wa Mwathani ona thĩinĩ wa itũũra nĩ ndirĩ na ũru na mũndũ wothe ũngĩkorwo agucianĩte na ũhoro ũcio nĩ ndĩmarekeirie thĩinĩ wa Mwathani. Amen. Airumu. Tarĩria mwana wanyu. Aikore ngĩhe mũndũ ũkĩo kũrĩa mwana wanyu akĩrĩ. Ngari niĩ ndĩ sister yaku. Nĩ twĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Nĩ twagũcaririe mũno na tũgĩkwaga. Na rĩu nĩ tũkĩte gũkũ gwa Kameme. Twĩna mami tũgĩũka gũgwetha. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ nĩ tũrakwĩhoya umĩre. Na angĩkorwo he mũndũ wakuoire na agĩkũhitha nĩ ndĩrakũhoya we ũteithio nĩ Ngai ũgĩe na gĩthagathago harĩa ũngĩkorwo rĩ ũtuĩke wa kumĩra na nĩguo tũtuĩke a gũcemania. Tũngĩgacemania no tũkera Ngai nĩ wega. Amen. Rĩu angĩkorwo nĩ ũratũigua Mr. Ngari, Anthony Ngari niwe tũretha. Kohe mũndũ wathire na Anthony Ngari, please. Ekai mũciari ũyũ Gacibo wĩna yo ngũnengere ya Njanjo. Ngũnengere na ya Njanjo. Rĩu rĩ, nyina wa Ngari. Ngai rĩ. Ritho rĩake rĩ. Nĩrĩonaga kũrĩa andũ othe matangĩhota. Nĩguo. Na nĩwe ũĩ kũrĩa mwana ũyũ arĩ. Nĩguo. No twamwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩguo. Nĩtiguo. Mwĩyũmĩrĩrie. Nĩrĩrĩa tũrĩ mwĩtĩra mwana. Na tũtikamwĩtio na nduru. Na ũngeithanirie mũciĩ. Maithori macio raita. Ngai aratũma magarũre. Matuĩke ma gĩkeno hĩndĩ ĩmwe. Thiĩ na thayũ. Thank you. Yo nĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Anthony Ngari ũrĩa tũretha aorire mwaka wa 2000. Rĩu no mũthoni reke andũ aya moime. Orire 2001 na kana gari ga gũtangatanga hihi gwathire atĩa. Na nĩngũkoretwo ngĩaria na nĩngũkoretwo ndaria na andũ tukiaria ũhoro wĩgiĩ gwetha handũ mũthuri ũcio ũgwĩtwo tagwatia mũthuri ũhotire kũreha mũmĩrũ rĩu ũcio nĩ mũtiganĩrie na nĩngwenda kwarĩria andũ especially ithuĩ tũrathũkũma
especially athuri ni ukwendwo uikare ukiga kanyamu runo-ini ndera guhe mukurino wa njira muthuri mukuru wa njira ngati ukahitha runo-ini ni undu wa matuko mokuru muthuri ucio kire kwira kiratuma ante gutiri mundu ratindanirira nake ni to ndari kindu matuko maya maku moni ni chalo ni moru makare yo ni ukuru koguo ukaikaga kindu tigaru cianyu kindu giaku especially na athuri munjigue ni ukagia kindu mwina broti cianyu na riu ucoke ugie handu haku kindu giaku ungenyita hindi imwe uge ni ukuringithia ugie na milioni ciaku ciganona we ukoragwo ukirira kindu giaku ona atumia inywe murathikiriria airitu ria murathikiriria haha ucarie indo na wiigire kindu giaku urute wira nakio wihande moko thi wiigire kindu tondu ukuru ni uroka ni na mundu wakura atari kindu ambagiriria goikanirio ona ugatiganirio reke njaririe mundu gwitwo Father Mbai ndore kana ni ngumunyita tondu nderwo kwina reu Father Mbai reu gwatuika reu mteja na mundu uri ukuhete na mbeo ya Father Mbai ya Upendo Home for the Aged no nyenda unyandikire kuria iri niguo turore ni atia no muthuri ucio riu ni agitiganiirio riu tugucoka twike atia. All right, thank you. No honya be guririkanie te King Magic giaku kiambia githini wa paybill number ni 654141 654141 account name demo wake amount igana rimwe na mbeca ci wayinyita ta muiritu ucio wacinyita uige wega ukaria gokoro-ini no garidera andu aya ati mundu agithukuma ehigire kanyamu gake ati handu gathia ukaruta kanyamu gaku no ngari ukaria tondu mundu ni akoragwo mundu urorirwo ni andu ta muthuri ucio turageria gucariria andu aya ri arorirwo ni to ndari kindu tariu no ngari ugikorwo wina kindu wibangite maundu maigana ona ugakorwo wi handu ati he handu ugira tubesa twaku twa nyumba uguo no uteanirio ni ciana mahakira kwaja cucu muthaka ni he cucu wiho uragirwo ni ciana na ukerwo tutakwitia cucu ciana ciaga kuria tondu ni cucu hana kumakania kana tutakwitia guka tondu hana okinyamu gya kumakia andu no wona kaguka keho ge sawa kena kagoti tagaka ena ngari njega no anyita ntamze ndungu ti ati ni mundu wa guthia ati anga hau uguo twana nginya turoka kumugeithia no ni tha ici wibange oro riu na to mugeithia tutiumaga moko matwana twageithia mze ndungu ni tukuma riu koguo tha ici wire ngai tu atume indo mairume moko na witikire kuhitha kindu handu to ni ugacoka riu hindi mwe wa gwika uguo tukamberia ugwethera gwa guikara toguo turethera muthuri uyu no ni ndona ni gugutumira namba iho he kundu Upendo Home for the Aged riu tumenya ni ati ni haria Father off ni na ngai arathime mutumia ucio. All right, muriega nyari riu oh yes, muriega turega muno muhoro wanyu mwega biu karibuni sana. Yes, riu nyamberie na mwari wa ithe witu we witagwo Tewe Esther Muthoni. Esther Muthoni kuma ko Meta Rumuruti. Rumuruti. Haya Muthoni uyu ungi mwe nake no my brother witagwo atia titagwo na Hashon Gacaja na Hashon riu koguo kuma Rumuruti riu tanjira ya atiriri Gacaja mwina mundu gwitwo Muthoni ni mukuru ni mukuru niwe mukuru mwaciaritwo muraigana twaciaritwo turi eri na mukomaniririo ro uguo na ngai ni amuteithite mugakura riu we wikaraga Rumuruti mwena uriku ni ndikaraga Rumuruti wikaraga ndikaraga Ruiru Ruiru mwena uriku area ya Kamakis kuu ni ndikuwe muno haya riu ri we na Muthoni wikaraga ku Rumuruti mwena uriku location ne kurite utiriga kura no ndikuraurite no riu twahoya ngai riu ningie mbure mwethie mwena ucio kwaje nwena eroira Mombatha ingiambe thie mwena ucio ni muhandite kindu ndiyo ito ku migunda i haraihu
aya twa muhoera mbura andu akuya rumuruti location na inyu mukoro mwina mbura ni tondu bururi ukurite kure na no mbura ni ukaga maundu mega muno riu ri mwaciaritwo nu muciari mami etagwo atia ngeigua etagwo Margaret na baba etagwo Paul Njoroge ho eho ikaraga ku ikaraga Naikuru Naikuru gwake kana ni gwake ni ahikanirie ni ahikanitie atanoka kuhikia mami ni andi na mutumia ongiru acokire mahitania na ngwicia na mami agicoka ku kuria Maganjo riu ri inyu na inyu mwakureire ku riu twacokire riu ukurira Rumuruti kwao kwa shushu uri uciarite papa my father rucio nwe waturerire no muthe ni agioka guikia kindu kidogo uguo ni undu wa school fees naki riu ri we ni wahikanirie no ni twacokire tugiseparate riu ithe ndukiona maundu ringi maria muthe acemanitie namo no mundu me agicemania namo koguo mundu riu ugacoka ukona ugatiga riu uma na ngoro ya gutua matua na gutuira mundu uri ongire ukona he anga gukuanga ndeni waganire maundu maingi ni ndonete uguo muthoni wewe ni wahikire ndahikite ugucoka guthonga mana no kwira guo bora uhai netiguo ikuguo you have no chance kana reason gutwira mundu wothe twira mamu wanyu kana baba wanyu netiguo tondu maundu maya no ndona wakire uguo tai we na chance yo ya gutwira mundu ahetirie muno mamu wanyu niki ni gututiga tugereire maundu maingi muno riu ri ungimuona ungimwira atia ti uri ngimwira no ni ahetirie muno niguo mutiga no amenyire gitumi kia amutige aca agikwira no understand tiwi no muhere kuringana na uria anginjira riu gugu nginya thaa ici ndumuheire Njoroge we nawe atia we no umuhe ni umuheire kituge no ndimuohere nie okay riu tondu we ni ukionete thi uria thiaga ri ukuona atia ngiuga muthoni uria ngiuga ri kiambiria gia kuhona ri ni kuohanira umuohere regardless kana ni akuiguithia ni mundu no akuhenie mundu no akuhenie ukumuohera tondu ni akuhenia ningiuga atiriri from the word go uthondeke ngoro yaku ati mungikona ni ukamwe ni umuoheire niguo nake Ngai one kanya ga gukurathima you can't that make sense a sense kanini no kone kanini muno kanini fio ni kanini kai wewe wewe ukire mundu truth fufi yani uroga kiria kengoro thetigu all right riu ri kamwagereire maundu mariko tugereire maundu maritu muno mirerere-ini itu tariu nginya tutikona kundu tungiuga ni mucii gwitu tariu baba ni acokire kwi mutumia wake wa mbere ku tutingithi mugunda ni wa ku waikaraga ndiyo kana wake kana wale wa mutumia ucio riu ku tutingithi onake niwe tutingithie ku tondu ona ndatwitaga na uru aria maturerire ta cucu ni akuire acio angi ni mayanti sister cia baba kuna kuo ni ndauma gwakwa kwa muthuri ndathi kuu makinyingata makigoma riu tutingirerwo twi ciana na tuke na ciana tondu ni ndaumire gwakwa na ciana igiri makinyingata Njoroge riu we nawe wathire naku
riu nie after riu shosho gukua ukiona kundu guku ngiona riu kugutire na hope kianjia riu kwihacorera ibarua ki bahati njega ngiona ngioka na guku nakuo cia ibarua cia guku nacio nĩ iria cia atĩ nĩ ũmũthĩ wĩ wĩra ũmũthĩ rũciũ ndũrĩ ũmũthĩ ningĩ nĩ wĩ wĩra rũciũ ndũrĩ ona gwakorwo mũtũrĩre nĩ mũritũ na hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩkaĩra nĩ ndanyita rĩu atũgwĩka rĩ nĩ ndanyita batha era-inĩ na nĩ atũhekere batha mbai. Hello batha mbai njĩtagwo batha mbai wa mũthee wĩ mwega kwega mũno ndero nĩ Man Nyari ũyũ nĩ Man Nyari na twĩ live on air. Thank you. Nĩ kũgeretie kũhũra igua ndaikio voice mail-inĩ tũkĩgeria tũgwĩtungumania tondũ wa mũthuri wĩ haha wa kuma Mĩrũ ndĩragweterwo athuri nĩ monire thĩna wa mbere na no Ngai akĩrĩ nao rĩu rĩ mũthuri ũyũ aigĩtwo kũndũ nĩ mũtumia Msamaria mwema ciana ciake rĩu nĩ maregire gũtwarĩria rĩu maigire nĩ megũtũhũrĩra na makĩũrana ti andũ ahũtu gũgĩcoka he mũrata waigĩte nĩ ekũmuoya nake rĩu agĩkĩũra ũguo no gacokeria Ngai ngatho atĩ he ndungata ya Ngai atĩ mũthondekete gĩikaro rĩu rĩ mũndũ ũyũ ũkwenda atĩa nĩ ũgũtũteithĩria mbere mũthuri nĩ tũkuoya nĩ tũbataraga marũa ma chifu nĩgetha akĩmenyeke kũrĩa arĩ na andũ ake no acio akiuga nayo nĩ kawaida koguo ti surprise akorwo matiramuoera thimũ nĩ ũndũ tũmenyerete na tũgakĩbatara medical record nĩgetha rĩu kuma hau tũgakĩmenya nĩ arĩtwaragwo thibitarĩ nĩ aranyua ndawa tũmaũndũ ta tũu no basically nĩ atĩ ihoya rĩrĩ kuma na inyuĩ na level ĩyo rĩ na tondũ nĩ tũgwetha kamantĩrĩthi nyũmba ciĩho na kĩna andũ no harĩ gĩtanda extra ndaririkana so I think that is doable no angĩkorwo harĩ mũndũ ũngĩkĩmũtwara thibitarĩ nĩ ũndũ wa check up tũkoragwo na fomu ithatũ mbere nĩ ya andũ a mũciĩ acio wakiuga mahana ta maga chifu na mũndũ wa kanitha nĩgetha makiuga nĩ mamũĩ na nĩgetha magĩtwĩre harĩa agagĩkinyĩra kũhurũka angĩgĩtwarwo nakũ maũndũ ta macio ndakorwo ndera no Ngai ithuĩ twĩhokaga ũteithio wa andũ a wendi mwega koguo tũtirĩhagia tukaga tukamatungata na experiences icio mũthiĩrĩire nocio irathiĩrwo nĩ andũ angĩ aingĩ andũ akũrũ nĩ marariganĩra mũno makaga mbere ona no maheo irio nĩ andũ ao magatũmaga gĩcagi no andũ acio matirĩaga irio icio tondũ nĩ metigagĩra gũthiĩ kahinda arĩũria no ũrĩ mũtwara bata mũnene rĩrĩa arĩbatara koguo matirĩaga kamũithirwo body weight makaga kũnyua ndawa tondũ nĩ makĩũĩ ndawa inyuagwo thutha wa kũrĩa cia pressure na cukari rĩu tũgwĩka ũguo bathai ngũhũrĩre thutha wa hema ũndarĩrie no kĩndũ kĩa mbere nĩ twacokia ngatho ũkoragwo Paris ĩrĩkũ mbere niĩ ngoragwo ndĩ chaplain wa Karatina University ngaikara kũndũ gwĩtagwo mĩceni ya gĩa Kaibei no the home ĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩawara nĩ ũgĩthiĩ Nyahururu kilomita 1 kuma bara ya Nyĩrĩ Nyahururu ũngĩũria Upendo andũ a nduthi nĩ moĩ piũ oimĩra thitĩnji handũ hetagwo ha Jona rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ ũrĩa tũgwĩka batha rĩ nĩ gũkũhũrĩra ndoima na ngatho cia mwanya mũno na njuge Ngai akũrathime na arathime wĩra ũrĩa mũrutaga na arathime no ngari nawe nĩguo amen tondũ nĩ ngĩthikagĩrĩria rĩmwe ndĩ ngari-inĩ asante sana God bless you thank you asanteni mbarikiwe nĩguo rĩu thank you ũcio nĩ Father Mbai nĩ kũgeretie kũmũhũrĩra no nĩ anyitwo nĩ rũngari mũthuri ũcio rĩu nĩ tũkũmũtwara kũu na nĩ tũrĩ visit home ĩyo rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Mũthoni
na Kenya Nigeria ndo haha uhoro wigie bia tondu mundu ena bia mane iguaga wega na ni ngumuhoera Ngai mwene kandena yanyu tondu Ngai ni aririkana ndera mume nao ndera Ngai amuririkane amuheke ngotore tamaka mundu ena mbeca ni ithambagia ngoro Ngai amurathime te Ngai moko maya manyu uguo Ngai arorathima moko maya makahutia mamilioni ma mbia andu aria mana muthekerera mana munyarara makenda gwitanio na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ũmũthĩ akorwo akĩbunja kĩrumi kĩrĩa kĩanakorwo kĩho gĩa mathĩna amugarũrĩre mũgĩe na gĩkeno na maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai aromũtũngia mũnyaka wake rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciugo ici nĩ mũkaririkana hĩndĩ ĩmwe atĩ muge hĩndĩ twarathĩirwo nĩ Man Nyari era mume na nũngari no he ciugo icio ũkĩrai mũthiria no ciugo icio ndamwĩra ũhoro wĩgiĩ kuohanĩra nĩguo ciugo icio ikinyena no nginya muohanĩra aigua mũthoni tiga kũmia ngoro mũno alright na ũguo nĩguo kũhana na we mwene mbeca ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 account name Ndemwake 654141 account name nĩ Ndemwake amount wĩkĩra igana rĩmwe rĩu ndĩroka ningĩ kũhe rĩu ningĩ andũ nĩ ndĩroka kũga ningĩ kũhe mũndũ ũngĩ ciringi ngiri ĩngĩ nengĩ ciringi ngiri 350 no andũ a bonus nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Agnes Edito mũndũ ũgwĩtwo Gregory Kamau mũndũ ũngĩ ũretwo Nyawĩra acio mena bonus cia 70,000 no rĩu ciringi ngiri 300 rĩu kũrĩ andũ acio tũtigarĩtie andũ kenda we nĩwe ndĩrenda we wĩbange oro rĩu thĩinĩ wa 654141 account name Ndemwake mbeca ta icio wacio na mawanyita wĩbange wega nĩ tondũ rũciũ rwaku rukaria uria ureka muthenya wa umuthi na athuri ni wake igua riu father uria oiga athuri ni marekereirio ndio kana baigua guo no muthuri wina kanyamu gake wehithĩire to ndanona athuri mena indo ciao muthuri ucio muthoni aikaraga agathia agatwarithia Land Cruiser yake agathio haria toko ni ta mieneno ya Karen agathia akaingira hau uguo haria Legend agathia karia kanyama gake hakeinago yes agacoka arikia gathii akainuka mundu na ndamwĩrire ũhoro wĩgiĩ ningĩ magego ũtangĩkorwo nĩ mũrimũ wĩnaguo magego kaingĩ moimaga hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ waga kĩndũ gĩa kũrĩa kĩega magego ngwĩciria nĩ maragia makoiga kũndũ gũkũ no tũtirĩ kĩndũ tũratanuka kĩna bata koguo nĩ tume igego rĩa mbere rĩkera rĩrĩ nĩ tumagare ũgatigwo ũtarĩ nginya magego maka kũmena ũgaikara wĩ kĩng'uru ũgaikara wĩ mũndũ kĩng'uru nĩ tondũ ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ ndĩra nyambe gũtũme thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 account name Ndemwake amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku megũikara makĩrĩ mega mũrĩega muthuri wa tũhiũ we mwega mũno kana cia ndĩa kũririkana ndũngĩriganĩrwo rĩu rĩ kwanyu kũhana atĩa gwitũ nĩ kwega mũno nĩ kurĩte kwĩna mbura tũhiũ wanjĩrĩe nĩ ũthondekaga kabisa na nginya njora kinya rũhiũ rwa njora ingĩtua gũthondekerwo rũkiri rũthondeketi njorete akũrĩkĩte ningĩ gũkire naruo nĩ ũngĩndeheire ni koguo muthuri nĩ ndagaikara na njora agaikare harĩirie na rũhiũ rwa Jehova kabisa tondũ nĩ ngũririkana mũrutwo wĩtagwo Petero nĩ arĩ na gabuti arũhũra kabuti-inĩ rĩrĩa onire Ayahudi na Afarisai na andĩki marũa nĩ moka kũiyĩra mwathani Jesũ akiona andũ marenda kũrehe mbara akĩrũruta na ngwĩciria Ayahudi acio matiĩkĩraga kĩremba tawe nona gũtũ gwaku nĩ ũhithĩte wega kwarĩ nja gũkĩhũrwo gũkĩgwa thĩ si gũtũ endaga ngingo ũyũ akĩinama ũguo akĩona kĩndũ kĩroka akĩinama rĩu gũtũrĩ gũgĩthiĩ ũguo endaga ngingo nĩ ngingo endaga ũguo muthuri endaga gũikara na rũhiũ ũikarage wĩharĩirie ona mwathani agĩũka ndagoka na rũthanju agoka na rwake na rũhiũ koguo nake agĩũka na niakore ndĩna rwakwa one ũyũ Petero erirwo ate erirwo no nake acokia oro harĩa ruma naigua mũthoni erirwo acokie harĩa kĩ nĩ twaragia ũhoro wa harĩa twatiganĩire ibuku nĩ rĩrĩkũ itanariganĩrwo nĩ gũcokerithia maathani nĩ ugaga atĩa 21 yugĩte atĩrĩrĩ
Ungikagia na mutumia ungiri ndukanyihanyihiria uria mukuru maundu matatu gia kuria muthoni ko thangia kiripu na niguo gia kwihumba na maundu maria mangiabatarite gwikwo tacokera ati oiga ni gucokerithia mathani gucokerithia mathani 21 10 iyo niyo etagwo Deuteronomy na githungu 21:10 iyo irauga ungikagia na mutumia ungi mwana uria mukuru wa mutumia uria mukuru nowe irigithathi okay na rio ringi ni riri ni thama thama 21:10 iyo ni irauga ungikagia na mutumia ungi tukananyihanyihiria uria mukuru teithio wagia kuria gia kwihumba na uria ekagwo ndukanage gwika. Alright. Riu ri we watumia igana omwe o uyu omwe kodo ndure urongerera acha hatikogagiriru hena gitumi hangi agitumi gia kuongerera ngikiongerera niki ona uyu ndamugeire ni undu wa gitumi gia ni tondu ni hangi na gitumi gia ndumugie uyu ni hatangiari itangia kimugeire ndaciara uguo itakiamugeire no ndarerirwo nginya ngigia ha kumugia tondu bata wakwa ni wakinya ni okay the gucokerithia mathani 21:15 or 15 na riri mundu ahota gukorwo na atumia eri nao mamuciarire airitu no riri murio wa irigithathi akorwo ari wa mutumia uria mukuru uria endete riu ri hindi ya kugira ciana icio kugaira ciana icio utonga wake ri ni mamenyerere muno ndakana thutukanie na anyway ndakeigua anyway riu ni muthuri uyu wakiaritie horo wa mandiko macio na twagithoma na ndona no ngari ni acuhirira murango na ingiona acuhirira murango ni menyaga riu ndate yo ni mariko twathoma ndenda gukuririkania we mwibangi wa mbeca thiini wa chetha cita ndenda uhure thiini wa chetha cita star 675 hash star 675 hash chetha cita option 1 option 2 chetha na Man Nyari na basi ya kusha munyaka ithathatu wikire hari ha amount wikire gatakati ga 20 ginya ngiri wikire pin yaku maundu maku mego ikara mechonjo star 675 hash ukiri kwega riu tuthiete oro wega riu ri uyu niwe mutumia waku uyu ni mutumia wako mutumia wa muru wa ithe witu wa muru wa ithe witu we mwega rehe kamero hau ohoro waku ni mwega kande no ni yaku ni wakwa na ni kanda njugu muno uyu ndikane ramenya ugu muno kanda njugu muno na ri wanjiri uthondekagira tuhiuha kabicumari kabicumari girigiri kabicumari girigiri na ni njui andu ni meguka ukuroro ria wikaga na ni unoraga nginya tuhiu kwanja riu marakorirwo na ndumiriri ni nyingi muno riu koguo riu thaici wonjoria we iguru marauga ndimageithia makauga ndiamageithirie na mahorere oro riu uyu nu we mwega uhoro waku witagwo atia Margaret Muthoni riu we ri Margaret Muthoni ri mundu ni wanyu ni witu tanjira atiriri ciana we wacigana ciana ndi wainya wa mbere no riu aria ngikaraga no wa mbere ri etagwo na hacio Gacanja wa keri Esther Muthoni wa gatatu Virginia Wairimu wa kana Royce Njeri kogo muikaraga na Njeri na Wairimu riu Gacanja ri na Muthoni ri ni riu matigire ku kuri itha wao na ko tagicokirie makinya na thutha yacokirie tondu ni hari gitumi kira kiatumire kiri kutanjira ndoreka njira ni hari na mbara njoru muno ndari njega mbara njeke ta uthi etagwo mbara njeke ta uthi uguo ndingihotire gucoka na ihenya tondu hakiri ona mbara wanageria kumetha ndi ndimethete kuria twaikaraga ugikora atia ikora puroti iria twaikaraga tondu ndiari ya mathi wake ri
na ithe wao nĩ eherete rĩ yarĩ ya mwanake yarĩ ya kamwana yagũrirwo kamwana kamũirĩtu waku nĩ oĩ kwa nyina rĩu nĩho ndĩrauga twaikaraga puroti na puroti ĩyo ndĩarĩ ya mathĩ wa mũthuri rĩu ngũria atĩrĩrĩ nĩarĩ na mũgũnda na agĩkorwo athama koguo ndũĩ nĩ kũ rĩu ithuothe twaikaraga rĩu ndiakinyĩte niĩ kũrĩa mathĩ agũrĩire ngwendaga kũmenya ũguo tondũ no nyĩ twenda kũmenya rĩu rĩ ndona atikĩrĩ thĩna Ngai witũ akĩrĩ o mwega na akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ reke andũ me haha nyambe ndore kana nĩ mekũgĩa kang'otore nyambe njarie na Peris Ngigĩ ambĩkĩrĩrwo mbia nĩ mũthenya wa Saturday niĩ ngoragwo ngĩnengera andũ mbia arĩa makorwo magĩingĩra magĩka maũndũ marĩa ngũmerĩte takĩoye thimũ ndũkuoya thimũ wĩ mwega wĩtagwo ũũ Peris rĩu ũyũ ũrakũhũrĩra nĩ Man Nyari nĩ ũthiĩte gwacheza sita rĩu kaĩ ũtaretĩkia nĩ Man Nyari haya rĩu rĩ nĩ ũthakĩte makĩria ma maita matatũ na nĩkĩo ndĩrenda gũkũnengera ciringi 5,000 nĩ cigũka thimũ-inĩ yaku cioka rĩ ũndũmĩre ka message kau sawa thank you na namba ĩyo nĩ ũcio tarakĩigua kana agĩchangamkĩte rĩu rĩ na niĩ ndĩrenda kwamba gũbanga we tũraria nawe ndĩrenda kwamba gũkũnengera ciringi 1,000 ĩngĩ nengĩ ciringi 350 rĩu paybill number nĩ 654141 654141 account name them Mwakei 654141 654141 account name them Mwakei rĩu ciringi 350 na mũndũ ũretwo Daniel Ngũgĩ we woe thimũ nĩ ũrahũrĩrwo mwena ũrĩa Daniel Ngũgĩ woe thimũ nĩ ũrahũrĩrwo nĩguo kĩmanjĩka gĩaku ũkorwo kĩnengererio paybill number 654141 rĩu mahinda maya nĩ mahinda mega na tũkĩaria na maũndũ ũrĩa gũkĩhana na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwenda kuga na twĩna andũ me haha magĩkinya ro rĩu na he mũndũ wĩ haha na anga we wĩ mũraihu kũngĩra we kĩndũ ta kĩu ũguo na hatirĩ kĩndũ ũkinyĩte na ti haĩ hiru ĩyo rĩu nĩyo haiti ya mũndũ ũcio ũguo wiki ũguo akĩhana watũkĩtie o kwanyu baba wanyu nĩ mũndũ mũraihu alright neho eho rĩu rĩ gĩtũmi kĩrĩa ndĩmwĩtire rĩ no maũndũ maigana ona na no tũgũgĩciranga na inyuĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũcoka amũrathime tondũ he mũndũ Ngai arathimaga mũndũ arathimwo ũkariganĩrwo ũkohera nginya andũ arĩa manakũhĩtĩria no Ngai ta rĩu ehe karũgano waheaga na rĩu nĩ njũĩ karũgano kau no wohanĩire rĩ tiguo rĩu ũkĩrĩ mbere biũ nginya gũkĩra andũ acio magwĩka maũndũ macio no ũtindanĩre nĩ ndwamoheire ĩni rĩu rĩ ndĩna andũ me haha mũkũrinũ ũnjĩrĩra wĩtagwo atĩa Njung'e rĩu Njung'e nĩ tũgũbanga na ũrĩa ndĩrĩira rũhiũ hau na niĩ ngwenda gũikara naruo nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matiganĩte nĩguo we mũtumia wa Njung'e Njung'e nĩ arĩ rũhiũ rwake rwa gũikara nyũmba nĩ arĩ na gĩkĩngĩ na ithara rĩrĩ kũrĩ ingĩ ona itimũ no kũrĩ na ndona nginya na ndotono na indo ciake bas ũyũ nĩ mũndũ ũikaraga eharĩirie ta bete ariganĩrwo ũngĩũka gwĩke ũguo rĩ nĩ ũrĩ mĩguĩ ndũngĩthiĩ makinya maigana ona alright rĩu rĩ hena mũtumia twĩnake haha na niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda twĩke niĩ nĩ he mũtumia twaria nake haha na mũtumia ũcio he itũmi iria ahe na niĩ ndaigua itũmi icio nĩ itũmi njega kũringana na nini mwenyewe mũtumia wĩ mwega nĩ kwega wĩtagwo Margaret Muthoni ciana wanjĩra wa cigana ndĩ wa 4 wa mbere na hacio nĩ Gacanja wa kerĩ Esther Muthoni wa gatatũ Virginia wa Irimũ wa kana Royce Njeri igana atĩa egwake ũcio ũngĩ anjĩrĩtagwo Virginia wa Irimũ Virginia nake
hena ikuru handu kawira riu aciangi he kaundu wa njira ndwahotire kumona ati niki gwathire worire niki ni ithe twarehanire thina na riu ndora nao kuria ndorire nao ri yirwo nyambe njokie ciana icio nginya ithe nake amacokie nigetha kumenywo ni kwari na mbara nene kana nini mbara nene tondu nie haria ndaikaraga ni kwarehire thina muthuri ucio akinjira no thire nigetha mutumia uria arenda kurehe arehe kiuria kwenda kuria ni atiriri weri he kaundu wa njira waregire guthie tondu hari na mbara asa he handu mwaikaraga kuria mwaikaraga twaikaraga rumuruti handu hetagwo na gukunya huru rumuruti kuu nikuo twaikaraga magicoka mamu wa muthuri magithama riu nikuo ndatigire ciana no mathi witu wa muthuri ri he handu ari na mugunda hetagwo Ndurumo na kuu mbere no kuu no nene hau Ndurumo no riu ha twaikaraga ri ni proti he kamwana kagurirwo ni mwiretu atikire thina riu ciana icio no wende ugaciona tondu nie ndiatigire ciana ndina uru asa no wende ugaciona muno nikio ndi haha gacanja waku na hacio ni gacanja na Esther Muthoni riu ri nie tugwika o uria twikaga mwana kicio we hau no akuonia kuria ciana ciaku ciathire no we no uririkana ciana ciaku ndemerigite gatene ndingimaririkana acieri mwana kicio no umurie acia gacanja kuria makoragwo no akuhe uhoro ta mugeithie tukimuria gacanja ngikorwo heko nini njitagwo gacanja ucio ni wega canja ucio ni wega canja mundu gwitwo ni hari muiretu wari nake muiretu wake etagwo atia toje muiretu wake etagwo atia ucio ungi Esther Muthoni riu ri muiretu no akwira kuria Muthoni akoragwo kuria Muthoni akoragwo no akwire mwariguo nyene nie Muthoni ucio niwe Muthoni waku na ni twaria nie gwenda muhuthie ngoro aniko tukigeithie ciana ici nene wona akiraihitio tawe muthuri ucio witagwo aniko niwe ni arutite wira munene wa kumwetha no mwage kuona tari undu tha ici no hindi ingi undu muthenya one mukaririkana ni tondu Ngai ni agucoka mwika maundu mega Muthoni he kiuria ungienda kuria mamu wanyu nyingi muno takiriku kimwe gwenda urie kimwe uria kimwe ndimurie ni kimwe tu watu tiga waregire gucoka niki tondu baba wanyu niwe twahitanitie nake na kinjira no angerekero ngugete ukiurio kimwe tu gacanja no wende kuria kiuria no nyende okay mwahitania na baba ri na akiuga no wende ukiona no wende gukugera ngero ri wagire ona muthenya umwe ungiuka at least tuone ona okorwo ni cukuru kana ku kuria ngereire kale microphone ile kayo kama no cio ni kuria ngereire ndaigatirwo itari kindu ngĩingatwo uguo na mathina ni maingi ciana ici itangĩenda gũtarĩria gwenda gwĩka ũguo no gacanja igo kĩmwe gwenda kumwĩra no nĩguo ngũra thaa ici nĩ mĩaka kĩndũ 30 mĩthiru abotige gacanja ngwenda kumwĩra kaũndũ kamwe ũguo kũhana rĩ mutumia ũyũ nĩ mamu wanyu he kiugo amwĩra kũrĩa agereire akorwo Ngai nĩ ũkwenda Ngai tu amũrathime na mũtũre mĩaka mĩingĩ gũkũ thĩ maandĩko moiga atĩ athoguo na nyũkwa mũtũre mĩaka mĩingĩ uria mũgwĩka na information ĩyo nĩguo mũkũmenya na nĩ no hoya Ngai amwororoie ngoro katiguo gĩthomo alright we hau ũratũthikĩrĩria nĩ njũĩ we nĩ ũratũigua na nĩ njũĩ ũrenda mbeca gũtũma thĩinĩ wa paybill number ĩrĩa twĩ nayo thaa ici ũraingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 account name demo K amount wĩkĩra igana rĩmwe alright nĩ njũĩ nginya no ngari nĩ ũmakire mũno ndwĩrĩga maũndũ ta maya njogua wacira nĩ oka
Njogua Wachira nĩ mũthuri. Njogua Wachira ngwĩciria no igua kesi ĩno. No igua. Nĩ ndorano nayo kumwe nĩ ngwaragia na andĩki aitũ a mohoro. Matiĩrĩgaine na nyina. No rĩu rĩ mena ruo rwa ngoro nyina nĩ amatigire. Kiugo kĩmwe na hinya ũngĩmera atĩa? Matiĩrĩgaine. TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Kwiragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu. #Afro Monday, Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come Nico Plug.